Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Thutha wa ihinda iraya, DJ Fatxo nĩ agĩkorwo akĩingĩra gũkũ gwa social media gũkũngũĩra birthday yake. Before ngũmenyithie ũrĩa agĩkorwo agĩ celebrate birthday yake mũthenya ũmũthĩ tarĩki 25 April, mwendwa wake Gathoni wa Rũgũrũ ũrĩa nĩ mũmemerekia nĩ agĩkorwo agĩtũmĩra social media kwendithĩria mwendwa wake a very happy birthday, na akoretwo arĩ na ujasiri mũingĩ gũkorwo agĩ celebrate mwendwa wake this difficult time rĩrĩa akĩhutithanĩtio na gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi. Akorwo akĩmwandĩkĩra akĩmwĩra, "Loving you is a privilege, but being loved by you is a blessing and very gratifying. Being with you makes me zero fearful and gives me a sense of power. I wish I could attach my heart to this birthday wish. Only then you might understand how much you mean to me, darling. I'm here for you no matter what. Surely the righteous will never be shaken. They will be remembered forever. They will have no fear of bad news. Their hearts are steadfast, trusting in the Lord." Na akorwo akĩmwĩra, "Happy birthday, my duke." Tucemanie in our next video, ngorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa DJ Fatxo agĩkorwo akĩandĩka rĩa mbere kuma rĩrĩa akorirwo akĩhutithanio na gĩkuũ kĩa Jeff nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twa post ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.